Atongoria a atumia kĩama-inĩ kĩa maendeleo me kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte nĩ mararũgama thutha wa mendekithia ma BBI makiuga nĩ mataũkĩirwo nĩ ũguni ũrĩa riboti ĩno ĩrarehera atumia na bũrũri. Koguo maendeleo ithuĩ tũra support BBI. BBI ĩna maũndũ mega ma atumia. Nĩ tũkũ translate document na Kiswahili a maitũ methomere maigue nĩkĩ kĩega kĩ hau, no tũtingĩũka haha kũmũhenia. Na niĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya, nĩ tuonire mũnene agĩtwarwo ICC 2012 2013 akĩkũrũĩra andũ ake a Mount Kenya, githĩ tiguo? Nĩkĩ gĩkĩ kĩũru ekire atĩ mũtirenda kũmũigua andũ a Central? Nĩ maugĩte nĩ magũkorwo magĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ gũthomithia atumia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Tũgũthiũrũrũka twarĩrie atumia na tũmere this is the right position, na niĩ ndĩ noma atumia mangiuga nĩ BBI nĩ kũhĩtũka. Tiga ndereti ya ũteti wa BBI, atumia aya maugĩte atongoria ao arĩa marĩ wabici magũthiĩ na mbere na ũtongoria wa kĩama nginya mwaka wa 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.